Mũmbunge wa Kabete James Githua wa Macukuru augĩte nĩ kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF nĩguo ake mawabici marĩa marĩhũthĩkaga nĩ obithaa a thirikari a rũhonge rwa magoti na arĩa a mĩgũnda. Ũũkĩte thutha wa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kĩrĩa gĩatũrirwo kuma kũrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu no matirĩ makinyanĩrio kũheo motungata maya hakuhĩ nao. No twende kuya handũ hathiage igoti nginya Gikuyu no twende kũgetha igoti ritũ gũkũ Kabete. Nũgũra kwene ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ twaheirwo sub county ĩtagwo Kabete na kuma hĩndĩ over 10 years ago nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno wa gũthiĩ kũgĩra motungata ma magoti, kũgĩra motungata ma maũndũ megiĩ rangi magũnda kũnene tondũ rangi ũgũthiĩ nginya Kiambu, magoti ũgũthiĩ nginya Kikuyu. Igoti rĩngĩũka gũkũ obici ya mĩgũnda no tũhũthĩrwo nĩ maũndũ macio tondũ ũgũthiĩ Kiambu ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ kuo na nĩ ũtũmĩire fare ũgacoka ũrakarĩte. Koguo thirikari yothe nĩ tũramĩcokeria ngatho ĩngĩrehe magoti gũkũ na ũhoro wa mĩgũnda. Gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa gũkinyĩria rĩu kĩrĩ na wondi ithano, mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetio nĩ kuoha thabarĩ ndaya gwetha motungata ma thirikari, rĩu makĩenda marehwo hakuhĩ nao. Kuma gũkũ Kabete gũthiĩ Gĩkũyũ nĩ handũ haraihu na koguo ithuĩ no tũkene kũngĩkorwo no tũreherwo igoti gũkũ gũkuhĩ nĩgetha maũndũ maingĩ maitũ tũtige gũcoka gũthiĩ kũu, nĩ mĩnoga mĩnene na fare kuona rĩngĩ na rĩngĩ ona nĩ tũceragĩrwo igoti-inĩ, wathiĩ kũrĩa ũgatuĩka ona no ũkĩbainwo nĩ ũndũ wa gũkĩaga gũkinya thaa iria ikwendagwo ũthiĩ igoti-inĩ. Tũthiĩte ngarama nene mũno tondũ ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno na tũngĩtara ngarama ĩrĩa tũthiĩte nĩ ngarama nene mũno na tũtangĩhota kwaria tondũ ngarama ĩrĩa tũthiĩte ona tũngĩendaga kũgũra mũgũnda ũngĩ nĩ tũngĩgũrĩte mũgũnda ũngĩ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũnyihĩrio ngarama ĩyo kana haca ĩyo tũthiaga nene in terms ya mahinda marĩa mũndũ egũteanga, in terms ya mbia iria mũndũ ekũhũthĩra agĩthiĩ gũcaria ũtungata ũcio wa magoti, ũtungata ũcio wĩgiĩ mĩgũnda. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya mũthĩ wa gũthomithio ũrĩa honge itiganĩte cia thirikari irutaga wĩra na gũteithio gũkinyĩra motungata maya marĩa marabangĩtwo Wangigĩ nĩguo kũgeria kũnyihia mũhatĩkano wa macira ma mĩgũnda marĩa aingĩ marakoretwo matekũmakinyĩra wega na ihenya kumana na kwaga ũmenyo wa mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Wangigĩ, Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.